Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhoera na kũrugũria kĩama kĩa ũrũmwe wa athuri gĩcũa-inĩ, igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Makande, kaunti ya Mombatha. Utongoria wa kanitha ũyũ ũtongoretio nĩ mũthikabu John Kariuki akiruta rĩtana kũrĩ atongoria gũtigana na ũteti ũngĩrehe ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa tũngĩhoya nĩ tondũ wa atongoria arĩa mararia ciugo itagĩrĩire, mataramaka kana nĩ gũkorwo na haro kana gũtigũkorwo na haro. Tũramakania na tũkamera matige kwaria ũguo, tũgĩe na thayũ, tũtige kũinganĩrĩra kana gũcogothana kana kwaria ciugo itagĩrĩire. Kũrĩ andũ amwe mararia ciugo matakũmaka tondũ nĩ maramenya ona kũngĩgĩa na haro o nĩ magũthiĩ nĩ tondũ marĩ na mbeca iria imwe maiyĩte. Bũrũri ũyũ witũ nĩ mũnene kũrĩ mũndũ kĩũmbe. Tũngĩenda ithuĩ ta atongoria a kanitha kana atongoria a athuri tũnyitane guoko, tugerie kwaria na andũ nigetha andũ mahorahorie uhoro wa siasa, twĩcirie uhoro wa kĩrĩa andũ mekũrĩa, tondũ andũ mena ng'aragu, andũ nĩ maremetwo nginya nĩ gũthomithia ciana nĩ tondũ wa maũndũ nĩ maritũ. Atongoria aya magĩthiĩ na mbere na kũria mũingĩ onaguo kũhoera atongoria na kũiga thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire ithurano nene ciũkĩte. Kanitha witũ nĩ ũhoyagĩra atongoria na nĩ ũhoyaga thayũ mũno nĩ tondũ nĩ wa thayũ. Koguo ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ kũgĩe na thayũ na tũhoere atongoria arĩa marĩ ho nginya marĩkie kahinda kao. Kahinda kao gathira tũhoye Ngai atũhe atongoria arĩa magũtũtongoria mĩaka ĩyo ĩngĩ. Hĩndĩ ciothe kwagĩa na haro, bũrũri nĩ kũritũhaga tondũ ũkoraga andũ matirahota gwĩka biacara ciao. Atongoria aya magĩthiĩ na mbere na kũruta rĩtana rĩa mũingĩ kũhoera thayũ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ na mbara, makiuga mbara ĩno nĩ gũkorwo na moimĩrĩra moru gũkũ bũrũri-inĩ. Mabũrũri macio maracogothana, acio mararũa marĩrio matigane na haro, magĩe na ũiguano tondũ haro gũtirĩ hĩndĩ iteithagia, nĩ gũthũkia ithũkagia. Koguo tũngĩhoya ta kanitha manyitane nĩgetha kũgĩe na thayũ. Tũramahoera thayũ tondũ ũcio nĩguo witũ kana ũndũ ũmwe witũ wa kanitha. Tũmahoere thayũ, Ngai witũ amateithie na matuĩke a kũiguana. Kahinda-inĩ kau atongoria makiuga mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo atigĩtwo nja na njĩra nene, makĩũria mũingĩ ũhĩmbĩrie mwana wa kahĩĩ. Kwa ihinda inene nĩ gũkoretwo hingo ciothe twaragĩrĩria ũhoro wa mwana wa kairĩtu, tugakorwo mwana wa kahĩĩ nĩ aratigwo haraihu, na nĩkĩo tũkĩte hamwe nĩgetha challenges iria tũkoretwo twĩ nacio tuhana mwana wa kahĩĩ tuciarĩrĩrie nĩgetha tuhote gũtwarithia kanitha witũ na mbere, family citũ o hamwe na bũrũri witũ wa Kenya. Athuri gũikara wega, athuri kwaga mathĩna, gwaka kanitha citũ na kũrora macaraha mothe ma kanitha citũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.